Macio nĩ matũhũhũ ũrahe Wanjirũ na macio ndigũthikĩrĩria. Ũyũ abataire gũtwarwo igoti-inĩ. Na mũtware tondũ ndienda kũmuona. Ngai aca mam, ndũngĩndwara njera, ndona indo ciothe ciĩ haha. Ndigũgũtwara nĩkĩ na wĩ mũici Wanjirũ? Yes? Na ithe indo ici ndiareirwo haha we ũthiĩte kwendia na gũkũ Rũirũ na nginya ndũngĩconoka. Mama takĩrĩ kũiya na niĩ ndĩroete nĩguo thiĩ ngahingũre branch ĩngĩ na kũu Rũirũ kũ expand biacara ma. Ũhetwo rũtha nũ? Ĩ? Ũrahetwo rũtha nũ? Ũkĩoya indo ici wahoete rũtha? Nĩ ti kũiya waiyire? Ĩ? Ũgĩthiĩ kwahingũra branch icio ũraigithia hau? Ta mũtware na kũu tondũ ndienda kũmũigua ũyũ. Aca ma. Tiga kũmũtwara borithi. Akĩrĩ mwana waku na nĩ ahera. Ahera cukuru mwana ekũrega cukuru akanjia kũiya nyina rĩ, abataire gũtwarwo njera. Sukuma ya mbere. Kai, askari basi nĩke tũhũrĩre baba witũ thimũ mũno ndigwĩcirio nĩ mamu witũ nũngĩka ũguo. Rĩrĩ Mathai ngũrie. Eh, Mathai wacha nikuulize swali. Kwani dawa ulimpatia haina ya kufidua kidogo hiyo nguvu ako nayo? Amekuwa na nguvu mara 10 sasa. Unaangalia vile anafanya kazi. Sasa nataka afunguse kidogo. Sasa nitakia kidogo alafu afunguse kikombe moja. Eh. Nitakia kikombe moja afunguse. Eh. Angĩkorwo anyure gĩkombe kĩmwe rĩu araruta wĩra haha ta mũndũ angĩ handũ hathiĩ gakombe yake we angĩheo gĩa kerĩ rĩ gĩtukũ angĩkua atĩrĩrĩ ithuĩ tiwe ugire nyamũ ĩno nĩ njega rĩu wĩrorere rĩu. Changamka imani. Hii ndĩraigua ta ingĩkua makonia maya nginya Nairobi ma. Nĩgũthiĩ gũthiĩ. Na hii mtu wewe unafanya sana wewe. Na unaongea sana mingi. So nitakuwekea kidogo sana na unaonekana unaongea sana. Uko na mdomo mingi. Hasha wewe. Mathai. Eh? Wewe uko na kama mdhuri, yani hapa unasema hiyo dawa yako ni mzuri kwa sababu wewe labda unampatia petroli ya gũtwarithia kĩrĩa mo nginya Mombatha. Hapana, hii ni mzuri dawa. Aca we. Ĩno no anga maguta ma ngari ya gũthiĩ na kĩrĩa no. Shie, Mũgithi. Hapana. Dawa. Oya ũgĩkua ici nginya Mombatha. Haiya. Ithe wa Njega nĩkĩ ũreka nja na ndagĩtarĩ iguire ũikare toro? Wewe ũrauga gũkoma. Icio ti ndawa mũmũheire. Icio ti ndawa. Wariara. Ndĩ sawa eh? Ndĩrona nĩ honire. Watinda hau na kũhona gwaku na Wanjirũ wakue njera nĩ mũnyite. Atĩ borithi? Ĩĩ, Wanjirũ e borithi. Wamũnyitithia? Ĩni, tondũ niĩ ndirĩ na tha na mĩici. Na ithe Wanjirũ ndĩracagũrire kũiya? Mwana waku. Ona e mwana wakwa na nĩ mũici rĩ. Niĩ njugire ahingĩrwo. Te nguo ici baba. Rĩu hĩndĩ wona ndirĩ nguo. Aca baba, ta rora ũrĩa ũtarũkirwo na nĩguo nginya wĩna gĩko. Ũbatiĩ ũthiĩ ũcenjie wĩkĩre nguo ici. We wahĩkirio nĩ gĩtonga ũgĩtĩĩa. We wariara we ona thoni ndũrĩ ona rũkobe ndũrĩ. Nguo iria njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩreherwo nĩ nyũkwa nĩcio ũrandehera. Rĩu baba angĩkorwo cia igũrũ ũtarũkĩirwo ũũ rĩ, icio ingĩ itikĩhana gĩcungi. Wariara ndakũrerire ngĩkagĩra icio ũreta matangari. Na we handũ ha gũthiĩ cukuru gũthoma wathire kũrũgarũga na tũmwana na kũu ũguo. We. Ah, niĩ baba ndũkũnyima gĩtĩo niĩ. Gĩtĩo. Mũthurigo nĩ ũmũheaga gĩtĩo. Nĩwonaga ciana iria iheaga aciari ao gĩtĩo ũrĩa mekaga? Mamagũragĩra mĩgũnda makamakĩra. We nĩkĩo ũtwehete? Tabara, ona tenyaga haki mũrataguo. Nĩagũrĩire ithe na nyina Probox. Na we rĩ, wĩra no kũrĩa tu. Waimbia matatha rĩ, ũguo. Mũici ũyũ wamũruta kũ? Ye? Atĩ wariara, ndeto ici cikwenda kwarĩrĩrio kahora. Mwana ta ũyũ nĩ ũru mũno akĩrara njera. Reke njarie nake kahora. Ndakwĩrire Wanjega Wanjirũ ndienda kũmuona gũkũ. Ũguo nĩguo ndauga. Gũkũ ndĩraikara. Na kaĩ gũciara ũru ti kwenda kwa mwene. Wariara ũguo nĩguo ũrĩa ndakũrerire. Ona ũrĩa nginya ona ciana ndũĩ kũrera. Ciana ciatuĩka mĩciĩ. Kairĩtu gatirĩ itherũ nani. Ici nĩ nguo irĩkũ? Nguo cia thoni. Na kangu. Ici nĩ ici ndingĩkĩra niĩ. We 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 we. Nĩkĩ gĩkũrenda gũcina haha? Kairĩtu kĩa kũngũrĩra nguo cia thoni. One, nguo cia thĩinĩ gatirĩ nginya gĩtĩo. Nĩ nguo irĩkũ ici? Kana ici. Mwana to no angũrĩre nguo ta ici na njĩkĩre. Nĩ ũngũragĩra rĩrĩa rĩngĩ. Ici katarĩ nguo. Cirĩ nguo njũru biũ. No nguo tũcicinagĩra haha, ĩka atĩrĩrĩ, reke ngagũcinĩre. We ndũkamake reke ngũcinĩre. Ĩĩ thiĩ ũcicine biũ ihĩe. Ũcicina biũ. Cio ndingĩkĩra niĩ. Cio ndingĩkĩra. Nĩkĩ ũreka na thimũ yakwa? Wait. Koguo we na Ciro nĩ mũkoragwo na kĩwendo i? Yaani doctor wiki icio ciothe Ciro aragĩte ararĩ gwaku. Arabu ũmwendie. Ndũkamind nĩ ndĩforwardĩire rĩu nguonia wariara. Pap! Ũkuona ũrirũ. Ndũmwĩre na ndĩmwĩre mabuku mothe ma mathabu ndũihũragia customer othe he mbeca imwe ũiyaga. Ũramakia ũ no akwĩraga nĩ tũkoragwo na ibuku ya customer othe. Tũngĩmakia. Na atĩrĩrĩ, ingĩra wariara atĩ nĩ ũrĩ saruni na gũkũ nja rĩ, na ũiyaga maguta ũgatwara haku rĩ, ithe to wakena mũno. Na niĩ no nginya ndĩmwĩre. Na niĩ ithe wa Njenga ndirakenio nĩ ũhoro wa Wanjirũ na hanini. Mwana gũtuĩka mũici agĩrĩirwo nĩ agatwarwo cukuru cia ciana cia approved, agathomere na kũu. We ũtũrĩkĩtie Wanjirũ ũru mũno. Aca ndũngiuga ũguo wariara. Ĩhĩ aca. Gũtwara mwana ũcio cukuru ya approved egũthiĩ kũrutwo mĩtugo mĩũru nĩ ciana nĩ mĩkora ĩyo ĩngĩ. Ah, ũtũrĩkĩtie Wanjirũ mũno tondũ nĩ itumbĩ atĩ nĩ egũkua. Ĩhĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ha, ĩ uncle na auntie. Ndoka kũmũhoya karũtha tondũ rĩu nĩ ndona ndatinda gũkũ mũthenya mũgima na ndoiga gũthiĩ kadate. Atĩrĩrĩ kĩgathĩ, nguo ici waruta kũ? Katarĩ mwathani, nĩndakũmenyaga ũmũthĩ ndĩna date. Ndĩ ũguo matakataka-inĩ ndaigua anjĩta kĩgathĩ, ndetĩka ĩ anjĩra my friend hau hena nguo na icio nĩ ciaku. Kairĩtu rĩ wĩyethere ũthiĩ ndĩ ũthiĩ date. Ingĩgĩka atĩa? Ici akĩrĩ nguo iria ngũgũrĩire guka guo. Ici nĩ cia matu-inĩ, ici nĩ mwathani ũnjĩtĩire. Ndĩ ũguo nzurura yakwa ya takataka. Na rĩu rĩ twaririe ũmũthĩ nĩ rĩngĩ thini. Sawa, tũkwaria. Good.